no wario na ndeto njuru cia mundu angikorwo ho ni ugacokera no ungiaria horo ndeto njuru cia mundu utari muoyo ri ni uru muno ni ta mundu uria uwi kurwa aringite mundu akamuguithia thi akamuhuragira thi na niyo ikurwa mundu uria uwi kurwa mundu agwa ndamuhuragira thi atagirira arugame nigetha mukirwe tondu guthiite kumuhura guthiite murwe kugo ndeto njuru iria ungiaria no ngacia mundu mukuo tondu ndangiarahuka no uhitie muno no ndeto iria ungiaria ona kana ni njuru cia mundu wi muoyo angikorwo no hote gucicokera eho nduhititie toria twamenyanie na Heze gituika murata wakwa gituika murata wake muno akinyenda akinjiukia na to murata tondu ndiagikoretwo nderugamia ri ni ndaikarire gwake ihinda inene muno tuikaraga nake ihinda inene muno nyumba emwe tondu hindi yo ndakihikanitie ari mwanake no ni ndakire na ciana mwiroreri wakwa otoria ndakwiriire ati ni turikoragwo nawe haha thiini wa studio ya Lazarus Impressions Media na twakugeithia na ngethi cio wa mwathani yo haria hothe uratwirira uri ngai wa moyo akurathime na gukinyira wega na utugi wake turi akenu muno ni uria muthiite na mbere gutwirorera na gutu support ona gutwira uria tubati gwika icio ni part cia advice ni tukenete muno ni nyui ngai wa moyo amurathime umuthi na rio ni muthenya ungi ngai atumatuone ona tucemanie na inyui oria hothe muratwirorera mugituthikagiriria thiini wa bururi witu wa Kenya ona nja wa bururi kuria America na Canada na Germany ona Dubai ndironire mukirire sport na njira nene muno na ngai wa moyo amurathime riu turi guku na hatiri undu ungi na ndiri mwiraga tabarira-ini ino ya Lazarus na ritwa riakwa ritagwo Lazarus Kimani ritwa riu ndiugaga kaingi no riu ndiugire ndi mwiraga njitagwo Lazarus Kimani nayo channel ino igitwo Lazarus Impressions Media tukurehagira uhoro mwega na uhoro wa ma na uhoro muno ugukumia ritwa ria Jesu na guteithia ni ithuĩ ene tondu tuherwo nginya twinaga ati teithia ni inyuĩ o mundu na uri ungi maundu maria mari muhinyagiriria na muthenya wa umuthi ndimira tutiaragia kai muno twenda guthi direct to the point nigetha tutikaboe mwiroreri witu tutikaboe shabiki witu na murumiriri witu ni undu ucio imwe kwa imwe nginya undu uria uturehire kundu guku na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa bata muno ni ndimwitaga ritwa riake tondu muthuri uyu no arika na baba na ni moya na muthee wakwa ndimwitaga Dadi karibu sana Dadi guku gwitu thengi muno ni njui guku nduri woka guku ndiukite hindi ingi ona nduri wakuhiriria aca no ngai ni mwega ni atuma uke ni atuma nginya gikaro na niwe wi hau ikarite ndi ha njikaire na ngai ni munene muno makeria itanera utanamba kwitamburukia haha ni ndaguthikagiriria tene muno ndi cukuru we cukuru na ti secondary primary na kuria rua ngaigua muthuri uinite wega ngaigua wega muno na ngakena muno na ngai ni munene tondu agiko no we wikarite thi twi nawe haha ni nie ucio nona ngai ni ekaga maundu manene na ngai no amagegania ati nie Lazaro kada ya kuria Nyandarua kuria Oroborosat hakuhia gwitu tuikarite haha thi na muthuri uyu tamere we mageithie no nigukoithia mwiroreri witu muthenya wa umuthi thiini wa mwathani na ngwire ni thengio muno ni undu wa gutuhe ihinda riri nigetha twaranirie nawe ni njui nawe ni mahinda maku woete na ukagaya nigetha uthikiririe ndeto iria tugukorwo twina cio haha niguo na muthuri uyu gwitwo Lazarus niguo karibu sana asante sana karibu sana muno guku gwitu na we karibu ringi na ringi ona maita maingi tondu kiri muthuri mwega noguo etiguo niguo ngai ni atumite gwitu ni kuria Nyahururu riu ithuĩ kaingĩ nĩtugaga Nyahururu no Nyahururu ĩrĩ o haraihu na ithuĩ gwitu nĩ kuria Oroborosat Ndaragwa constituency noguo na niĩ ndio Nyahururu Ndaragwa constituency haya no nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩandege ugu nĩ kũhĩtũka Nyahururu ũthiĩ to gũthiĩ Nyeri kinya handũ hetagwo Mairo 4 ndahona ucuke rĩu ũingĩre na kũu Kĩandege mĩgũnda-inĩ nĩ ndakuona kũndũ kũu no tene nĩ twathiaga nginya na magũrũ Nyahururu gwatuĩkanĩria mũtitũ gũcoka ũkĩgĩa nyamũ rĩu no nginya ũgĩthiũrũrũke kweli tuguo tũrĩ itũra rĩmwe rĩu nĩ itũra rĩmwe na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno nĩ mwega mũno rĩu ndu wa tene ũciarĩirwo kũ
ni guciarwo ndaciarĩirwo Ndaragwa kundu gwitagwo Mũricho o haria hakuhĩ Ndaragwa taũni umĩte Nyahururu no tũgĩcoka ndĩrĩ o mũnini rĩ tũgĩgĩthama tũgĩũka handũ hetagwo Mairu 4 ndahona Mairu tũgĩikara hanini tũgĩcoka rĩu life iyo ĩngĩ nĩ Kĩandege rĩu ona kũingĩra cukuru ingĩrie ndĩkĩrĩ ona kũu Kĩandege ingĩra cukuru wĩtagwo Ngai Ndeithia wĩ handũ hetagwo Shauri ndawona gĩthoma primary kũu na secondary ona Shauri ndĩ ndamĩona center yothe harĩa ĩrĩ no amĩona rĩu cukuru ũcio wĩ hau hakuhĩ na Shauri nĩguo ndathomeire primary ngĩthomera o secondary na nĩ tũrĩ kanitha hau wa Holy Ghost Church of East Africa Holy Ghost Church of Africa East Africa na onaguo nĩ tũthomete guo na baba twĩ twana tũnini na kũ nĩ kwa baba witũ ekĩire ũhiki kũu rĩu watongoragio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Gaitho one na athuri angĩ marĩ ega mũno na ithe wa Mbuto basi Mbuto ndamuona Mbuto nĩ wamenya rĩu Shadrack Mbuto ni Shadrack Mbuto wa Kibaki rĩu Shadrack Mbuto nĩ wamenya nĩ general secretary wa kanitha wa PCG nĩwe general secretary nĩ mũndũ mũnene mũno kanitha ũcio mũthuri ndĩte mũno nĩ mũthuri wa bata no itũra ritũ na rĩu ningĩ rĩa ndokire Nairobi nĩ ndamũkorire akĩruta wĩra kwa Julia Lucy nĩkuo twekagĩrĩra cassette so rĩu nĩ mũrata wakwa mũno rĩu watene rĩ rĩu tũmenyete ũciairwo Nyahururu rĩ ũhoro ũcio wa life wĩngĩ atĩ ũgĩthomera hana ũgĩũka ũguo ndũrĩ na bata ta atĩ rĩu rĩ ũtũire atĩrĩrĩ nĩ wauma Nairobi nauma gĩcagi rĩu kiu na kũu Kĩandege nĩ woka rĩu gũkũ Nairobi no anjia life nĩ ndanjia life niĩ ndoima cukuru immediately ndanjĩrĩirie wĩra wa gũtuma iratũ na nĩgetha hote gũtuma iratũ he gĩthaka kĩarĩ gwitũ gĩthaka nĩ kuga atĩa nĩ kũndũ gũtaraingĩrĩka gĩtumanu ũguo kĩnyitanu mbito cietagwo Mbarakĩra rĩu kũu nĩkuo twaingĩrire na mwanake wĩho ndohete kĩremba no arĩ mũkũrũ kũngĩ retagwo Peter tukĩingĩra kuo na njĩra ya hitho tondũ nĩ forest na tũgĩhĩhia makara marĩ maingĩ mũno makara macio twendia ikara gunia rĩu magaciringi 30 haya nĩ twacinĩte kĩndũ makara gunia 36 ambapo nĩ twanyitirwo matanahĩa na twanyitwo tukĩhũrwo fine ya ciringi 160 na mũtumia mũrata wa maitũ witũ wetagwo nyina wa Kambera nĩwe wa Kambera ũrĩa mũini nĩwe watũrutĩire 160 ũciarĩ mbeca nyingĩ mũno by then it was back 1987 88 kwarĩ 88 na ona ndiakwĩrire gũciarwo rĩu atũrutĩra rĩ andũ acio marĩ ega magĩgĩtwĩra makarathi na mbere twathire tũkĩmomora tũkĩongerera ngũ nĩ makonia matandatũ ma igũrũ wa 30 rĩ nĩ mũtwaneire nyina wa Kambera tondũ ikonia nĩ ciringi 30 ũguo makonia 30 rĩ tũkĩendia ciringi 900 tũkĩgayana mũndũ 450 magana makwa 450 rĩ ndagũrire tools cia wĩra wa iratũ na ndiathiĩte kothi he handũ ndathiaga kwĩrorera andũ magĩtuma ndathiaga taũni ha mũndũ twetaga Isaya Mtume na hĩndĩ ũrĩa mũkũrinũ hĩndĩ arĩa mũkũrinũ ni kuma ndĩ mũnini ni twekĩrirwo tũkobia tũrĩ anini na he mũndũ ũngĩ ndathiaga wakoragwo handũ hetagwo Ndogino wetagwo Kariuki ona tũtioaine ndĩ kamũndũ kanini ona no ũingatwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũreka na nĩ ngũtukithia hau nderoragĩra ũrĩa areka so maitho makwa nĩmo mahaire kothi ngĩkĩhingũra handũ Mairu 4 handũ baranda-inĩ hau nĩho ndambĩrĩirie gũtumĩra iratũ ngĩgĩtuma iratũ kwa ihinda ngĩcoka ngĩthama hĩndĩ ĩyo ndĩratuma iratũ rĩ nĩguo ndagĩire mũtumia ngĩcoka ngĩthama kũu ngĩthiĩ na Nyuki kũndũ gwĩtagwo Oldaiga gũkoragwo na Korindu Ndaiga ndahona Ndaiga ndathondeka mĩithikiri Ndaiga nĩ hau nĩ ndĩ kamũgũnda hau o hau Ndaiga ndatigirwo nĩ mũthee tigako gakũgũra mũthee wakwa wandigĩire iheo cia ciari nĩ njega mũno ndũkanecirie kwendia aca ũkendia tũrĩa ũkagũra kau rĩ agĩrĩirwo nawe gũgatigĩra mwana kau rĩ nĩ ka mũthee na ke hau o hau Ndaiga hau ũguo rĩu kũu nĩ ndaikarire nĩ ndatukanagia tũmawĩra tondũ nĩ ndakoretwo ningĩ ndamenya gũthondeka mĩithikiri handũ ndĩratumĩra Mairu 4 rĩ he bundi wetagwo Kagũnda wathondekaga mĩithikiri rĩu wĩra wakwa wanyiha rĩ ndathiaga ho
riu kwirorera ringi akanjira njohera hau uguo nayo yo nginyita riu ndathi kuria ndathire ngitukania tondu wira wa iratu ndwari muingi kuga andu mekagira nyamuga tondu kwari miigua muno ona ni wi hau rugongo wa ndaiga he andu twetaga rua idi kana ni ha gicenjirio kwari na mwena wa gwa Sami wa muthuri wa wetagwo Danieli wa Ngarua mwena ucio kwari na miigua riu andu mekagira wira wa iratu ndwakiri muingi gutukania na gutumaga turatugo kidogo gicoka ngiuma kou gicoka riu gwitu Nyahururu gicoka Nyahururu ndiakorirwo riu ndina wira no ndai na kamera ndathiururukangaga na koguo ukahura mbica ngahura mbica na andu gwitu makanyenda muno tondu iguciria kwi mathiko mekirwo hindi iyo gukihurwo mbica ni mundu ungi na tumohiki uguo na hindi ya ndithemba uguo riu agithie kuhura mbica guguo na ndirona tubia hindi iyo ni ndonaga tubeca ngicoka he handu muthuri etagwo ningumuririkana ndiu niki giatubandiganirwo na akiri murata wakwa muno akihe handu mugunda kwao gwakunukaga mai tondu ndakorirwo ndaingira thiini wa cietagwo miti mingi mashambani riu arutani aria mokaga kurutana ri ni ni ndathia nigetha ngathome uhoro wa miti riu mwanake ucio etagwo Mburu ni murata wakwa na thaici akihe handu hao mugunda gatagati hakunukaga tumai na tondu ndirathie guthoma miti iyo ri ngikenjiria kanathari hau ka miti ngihanda miti mingi muno nake mwarimu uria watuthomithagia ni atuikite murata wakwa muno ni ndanyitaga muno uria arauga tondu ndendete miti kuma tene riu ni ndanyitaga muno riu ona ngiakorirwo ndagoka ni atigagira mabuku ngabundithia andu aria turathoma nao riu ngikiambiriria kawira kau miti iyo ni yamerire no ndiakinyire kwendio ngiona handu hatumagwo iratu Nyahururu town ni muiritu wetagwo Shiro ari na thina wa maguru agikinyirwo ni kugia mwana agietha mundu angitigira ni ni ndatigirwo wira ucio na ndaika ya mwisho ngicoka akindigera o biu na riu njikarangite hau ri ni ndatumangire naguo Nyahururu gutuma na kuhura kuhaka rangi maundu ta macio niguo ndacokire ngiona handu ndandora my brother munini kungira wetagwo Kuria akiheo wira ni my brother step brother turiithio umwe wa nduka na akiona handu anginjenjia andehe ndumagira iratu by the way ona kari gakioski na ndiarihagio riu ni atia Kuria na my brother ucio wetagwo Kimani maririe na mundu ucio hau ndarutire wira mieri 3 Lazaro tondu ndari na nyimbo ndandikaga hindi iyo yothe ndakwira kuria guothe ndathiaga nginya ndi primary kwi nyimbo ndandikaga ingikuinira nginya thaa ici ndacokire ngicirekondi riu thutha uguo nyimbo ndari nacio ni mbeca ndagaga cia guthii studio ndandora kwari na wira muno hena ciondo ciho twaguraga kuria Karioko ugathi ugacikira bottom ya retha atumicurie guku miena na nguniko na nyororo na mukanda riu wa gwiciuria curia bagi icio cia ciondo ni ciaheire mbeca ngihota guthii studio to nyimbo ndi nacio ndathii studio ndiacokire wira-ini wa iratu wathire hau wira ucio wathirire hau ngiambiriria riu kuina ndanjia kuina ndagire na arata ingi muno aria makenirio ni mugambo wakwa ni ngocaga Ngai muno tondu tinie Ngai agituma mugambo wakwa wendeke ni andu aria mainaga hindi iyo maiguru heze ndungu Sami nene ko heze ndungu amukora kiina ndamugurira kiina mena asami acio ndamakorire nio manyitirie ugeni muno tori atwamenyanie na heze gituika murata wake muno akinyenda akinjiukia na to murata tondu ndiagikoretwo nderugamia ri ni ndaikarire gwake ihinda inene muno tuikaraga nake ihinda inene muno nyumba imwe tondu hindi iyo ndakihikanitie ari mwanake no ni ndakire na ciana mucii gwitu riu gicagi tabotige na inywe riri no mukuru kimiaka he kaundu ingiuga na ndiwi mwirori witu gukanyita atia miaka twahithire muhuko mundu aikia kibande giake waretini akirutaga riria aretio handu nigetha arute kana any transaction icio itumaga arute kibande ndingihota gukwira no mukuru to no igua miaka ihithitwo muhuko ni ma riu ndahota kwaria cia miaka mihithe njurio ndakimenya naki niguo no ni nguona onakorwo
ndiũĩ rĩ embere yakwa no akorwo embere yakwa no akorwo embere yakwa okay tondũ nginya advice iria heaga rĩ na tũmaũndũ tũrĩa anginyũkithagia rĩ nĩ nguona nĩ mũndũ wonete mbere yakwa hanini okay nĩ muoka rĩu nĩ twambĩrĩria rĩ kũina rĩu hĩndĩ ĩno nĩ backup rĩu mũndũ akĩandĩka nyĩmbo atua kũina andũ aingĩ mũno Lazaro ndingĩhota gũtara andũ acio Lazarus andũ acio nĩ aingĩ andũ arĩa niĩ nyinithĩtie nĩ makĩria ma andũ nĩ makĩria ma igana ndingĩririkana no ona ndingĩhota kũmatara rĩu nĩ ndakĩinithirie andũ aingĩ mũno kwĩ hĩndĩ twathiaga studio na mũndũ ũgwĩtwo Ndone mũrata wakwa mũno Ndone Kamau tũgakorwo twĩ studio na twĩna andũ acio atatũ tũkũinithia mũthenya ũcio ũguo twakũinithia we wĩ Lazarus ũthiĩ tũtikuma studio tũgweterera ũcio ũngĩ no menye hĩndĩ tũinaga nyĩmbo 13 14 12 no ithuĩ nĩ tũkũina cassette icio ithatũ mũthenya nyĩmbo makĩria thate icio nĩ nyĩmbo nĩ tuge cikuhĩrĩirie thate akorwo nĩ ni makĩria nĩ 36 akorwo nĩ 12 nĩ 36 ciakĩra ciũke 14 rĩ tũtikiuge nĩ ta nyĩmbo 40 na aini acio nĩ tofauti o mũndũ na nyĩmbo ciake koguo rĩu wĩra ũcio ũgĩkorwo nĩ ũratũ-sustain Nairobi na njũria atĩrĩrĩ tondũ mũinaga live rĩ mũkwĩrutĩra kũ practice yani nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno mũno na thiĩ rĩu field-inĩ ya music andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo umere kũngĩokire mũini mũgeni na arenda kũina na inũke rĩ eragwo eteo tondũ ndekwĩruta nyĩmbo ekũheo iratathi na ine nĩ niĩ ũthome ũguo niĩ moigaga wona wanengera wa tene maratathi ndarabatara practice we waina ũrĩa rũrainwo rĩ ekũina ruothe ndarenda kwĩruta niĩ nĩguo ndakorirwo na ndakwĩra nĩ ũgũthiĩ ũria aini arĩa makĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo itũ na nĩ megũkwĩra ũguo koguo niĩ ndetagwo niĩ nĩ ndakoragwo nĩ mũndũ oka kũrekondi na ũmũthĩ nĩguo recording ngoya maratathi macio ngaiga mũhuko na ndireruta kĩndũ rĩrĩa ngita ĩrĩhũrwo rĩa raina rĩ niĩ ũcio nake mũkagwa rwĩmbo-inĩ tukagwa rwĩmbo-inĩ na tukarĩkia ona kũrĩa angĩ ndathiaga agakorwo mũndũ ũcio nĩ ahĩngĩca ahũri mũno anjĩra watene ndũmũtongorerie rwĩmbo rũu na we nĩ ũrarũhota karĩtongoria ngamũtongoreria nake agagĩũka anibakĩte no ciake na tũtingĩũrania kũmũtongoreria rwĩmbo tondũ no kũina nĩma na hĩndĩ ĩyo ũraina umĩte ngoro-inĩ thĩinĩ rĩu rwĩmbo rũu rũrauma ngoro rĩrĩa ndĩrũmenyire ũrĩa rũrainwo Ngai nake nĩ andeithagia akĩhe roho ũcio wa kũingĩra rwĩmbo-inĩ tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩina rwĩmbo no wone rwĩmbo rũu rũtirauma ngoro tondũ either ndarĩ na wendo waruo kana ti mũndũ rwĩmbo nĩ rwĩ psych kwĩ mũndũ ũtaingagĩra psych-inĩ no egũkĩina na ngũrie rĩ o ũguo ngũrie oro ũguo rĩ ndiũĩ kũnyita nĩ atĩa rĩ ũria tu ũrĩ waina rwĩmbo hĩndĩ ũkĩinithia mũndũ ũkaigua nĩwona rwĩmbo rũu nĩ rwanyingĩra ukarira kana ukaigua kiundu ukaigua nginya ta roho wa Ngai ukire waita maithori kana ukaigua ta ihuru ni raho nĩ ngũgũcokeria na aspects igĩrĩ ya mbere ni maithori makwa anga nĩ mekũraihu mũno kũrĩra no rĩu that spirit ya gũkorwo atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa hike meciria-inĩ makwa na rwa ndakorwo ndĩrarũina ina hyper mana hena kĩũ igũrũ kĩho kĩa rwĩmbo rũu ũrĩa rwanjoya maũndũ macio mananyita mũno ngaigua rwĩmbo rũu mũndũ ũcio ciugo icio araria nĩ cia Ngai nĩma na akaigua rĩu kĩrĩa yĩkaga rĩ nĩ rwĩmbo rũu rũinaga na feelings ta rwĩ rwaku ũkaina na feelings gũkĩra mũndũ ũrĩa mwene nginya gũkĩra mwene ũkaigua rwĩmbo rũu rwa kũhutia nginya mahĩndĩ ũkaigua rwĩmbo rũu rwĩ ngoro-inĩ thĩinĩ rĩu nĩ rwa gũkua that is koguo kĩrũina tiwe rĩu ũkawĩina atarĩ we wĩ roho-inĩ ya rwĩmbo rũu kũringana na message ũrĩa hana no ndanakĩona andũ nginya megũkĩrĩra maithori tũkĩinithia andũ na hĩndĩ ĩyo kwanja kũrĩra kwarĩ ũru mũno onakorwo nĩ spirit rĩ nĩ roho wa kũnyita rĩ kwarĩ kũru tondũ nĩwona tũrĩkĩtie rwĩmbo kũrũina na nĩ ahũri mũtwe twainaga live ngita ci harĩa na andũ a ngita me mwena ũrĩa nyumĩ handũ hekĩrĩtwo icicio igĩrĩ ũguo mũtingĩigua ngita iria mũraciguĩra matũ nao matingĩigua mĩgambo yanyu tiga speaker ĩrĩa mekĩrĩirwo harĩa nĩgetha mahote gwĩtwarana na inyuĩ ũngĩagambirie karatathi na nĩ warĩkia rwĩmbo nĩ kũhumbũria ũrahumbũria mwacokagĩra ruothe tondũ gũtiarĩ system kana any technique ya kweheria vibration ya karatathi kau thĩinĩ wa climax kĩa rwĩmbo rũu ũguo mũgũcokera ruothe tondũ nĩ rwagĩa na inegene ona
koguo ri mundu uria ukwanjiriria kurira tondu ni akuo ni rwimbo arira mukirikia rwimbo kana mwe gatagatiri ekumucokia kiambiriria riu undu ucio ni tuonaga ni mwega ni wa Ngai no ni turanoga ni undu ucio ni uratuma tunoge tondu riu tugucoka haria tukwanjitie na hindi uri ngiahuria ngita ni marakarire tondu ringi mucokerete rwimbo maita ta matatu riu ni magiturumaga na tukahota kwa msoma tondu riu ri warakara nene we uraina riu tutiage kirakaraga no mwendie nake ihinda inene mundu tuinite nake ihinda inene ni Heze Ndung'u agacokwo ni Sami Nene ni kuri andu angi bado no riu acio da highlight aria tuinite ihinda inene nyimbo nyingi niki ungitwira kigituteithia kana ungitutara atia kuringana na ihinda riria muikara na Heze to turari uhoro wa Heze Ndung'u Heze Ndung'u Heze Ndung'u ri ni no njaririe uhoro wake ta baba ndauga ni mwithikiria ndera atiriri kana mwiroreri tukiaria uhoro wa Heze ri Heze ni aingi Heze Ndung'u turari uhoro wa Heze Ndung'u uria uinite Birishiba na nyimbo ingi nyingi muno iria cinagwo igoco-ini ucio ni ingitwa kwaria uhoro wake ri mbere nyambe highlight ritwa baba tondu waigua riu ndoka ni ndiari stable guku ndianyitiriire ndiari na nyumba that is anyitire gwake ogeni miaka ena gwake nyumba tiandihagire haria gwake nyumba tuikaraga nake onako twari aingi nikwari uhoro wa andu angi tondu ndiui riu kuma hindi iyo o maharagia atia ndikumagweta maritwa no twari aingi no nie nguga atiriri atunyitite ta ciana ciake ona ni makiria tondu ciana kwi maundu ona mwana akwiraga ona ko ni mbia gwitio kona ta guthi guitanga kana to kumucenjia mundu ucio atukuite makiria ya ciana ciake reke njuge hakwa ndauga atukuite no ndiragweta maritwa mundu ucio ni andeithirie muno muturire-ini wakwa background kana kwarira tondu ona mundu angeumire na kuu ri andu ingi moka makauga hurira rwimbo ta Heze riu ni ahuri arera atua kuina ri akerwa korwo rwenda kuina ta Heze ri thi wethengania na ng'ania gwakora ni twacario nie na ndone nigetha rwimbo ruria rukinyanire aria ni megukihura muhurire uria ciahuragwo no uyu ni ekuremwo ni kuina uria ciinagwo ciahurwo uguo riu agetherwo aga supplementwo na ithui nigetha ugu arenda ri ngita ithui ni tukuhota kurumanira nacio na rutuku uguo ndakuga ni anderire muno music-ini na angihota kuoya uria mundu agirire ni kuina ona angi improve art yakwa muno through uria twagikaraga nake tondu nyimbo ingi ona ni andikaga ndiho ona turicoka tucine riu kaundu kau ekaga ri gihana ta ndoya ngimuiga gihana ta ndiramutukia nginya kwandika-ini nginya kuina na maundu maingi muno makoni finances tondu twakiri othe muno ni njui we ni ukorete tondu wa wira waku wa video ni ukorete andu aria metagwo muini uria yukiriria ti gukomerwo ni murigo ni gukomerwo ni maundu urenda gwika undu no ringi nduri na ugi waguo ni kwenda urenda tore mandiko maugaga atiriri mundu wiririirie utuika ndungata ya Ngai ukwiririria ti gwitwo okwiririria riu mundu urenda gukuruta no ko nduri muini no tondu ni wiririirie na wihe mundu uraina riu we wiririirie ni gukobia ndigukiuga ndakobirie tondu ndakwira ndagiukite na nyimbo kwi nyimbo ndagiukite nacio no ni anginyukithirie muno haria nie ndakinyite na withe wakwa wa wini ri ti miaka withe wa wini tondu mundu mweru undu-ini ni mwithi horo-ini ucio riu ni anginyukithirie na njira nene muno okay tuheake tundu tuigana na twa Heze tondu no twende kumenya tundu tuigana na mwana teithanie nake tondu ndu andu manaria miario mingi guku nja na riu twina mundu haha maikaraga nyumba imo ni tuikarite nake muno twathia nginya gwitu tukauga wiki igiri tugucihuthirira kiandege tukoimagira kiandege tutuka-ini ni twakagwo tugathondeka crusade o hwaini ihinda riu riothe tuguikara ku tugathondeka crusade twakoragwo nginya na hutia tuthiete na hutia ni tuthiete na Heze na tugathie na ndone na tugaikara na kuu muno na tugeka maundu maingi muno so na he undu itangiriganirwo wa muthuri ucio na no ndewarie ni ndimakaga ni uria mundu ekuga ndoiga aca ngenda kuga undu ingicokera nginya mundu ucio eho no maundu itangicokera ndiaragia
muthuri ucio ni andeithirie muno hindi ndatwaraga mwana wakwa cukuru standard 1 that was back 1996 niguo first born wakwa thiaga standard 1 na muthuri ucio niwe waheire mbeca ciarĩ nyingĩ muno ngiri icio ithatu na nĩ ciaiganire gũtwara mwana ũcio ta mũciari mwerũ kumũgũrĩra uniform kumũgũrĩra mabuku kũrĩha mwako na ngĩona tũngĩ twa gũtigĩra mami wao na tigiti wakwa wa gũthiĩ Nyahururu na gũcoka ciarĩ mbeca nyingĩ mũno akĩnengera ũguo nawe ndarĩ na mũtumia kana ciana no nĩ aravalue parental ũrĩa mũciari agĩrĩire gwĩka mwana wake arau value through somebody else koguo through his courtesy ngĩhota gũthomithia kũingĩria mwana wakwa cukuru haya na hĩndĩ ĩyo ngiri ithatũ nĩ ta ngiri thate ũmũthĩ ũyũ citiagĩrĩ mbeca nyingĩ mũno na twakoretwo tũina Shalom mũkwa ona VHS nĩyo twakoretwo twaina gĩtĩpu kĩrĩa kĩnene kĩa video rĩu nake rĩ ndakoretwo arĩhwo mũkwa ũcio tondũ wa produce nĩ Julia Lucy rĩu part of his payment nĩyo twathire kwa Julia wabici akĩmwĩra mwanake ũyũ nĩ arenda gũtwara mwana wake cukuru na ndirĩ na mbeca mũnengere mbeca cigana ona ambia thiĩ tũtigwo nawe ndarerĩrĩra haya nyambe thiĩ matigwo nake koguo ũndũ ũcio nĩ watũmire ngene mũno mũndũ ũcio nĩ atũgũragĩra kinya nguo atũgũragĩra kinya nguo tondũ ithuĩ twambĩrĩirie team ya gũkorwo tũkĩina dancers mena uniform na tũtiakĩgũragĩra nguo nĩwe wathiaga agatũthima nguo cia kũina rĩu nĩ nguo ciagĩgũthakaragia nawe ũgagĩkena to kũina gwiki twacihũthagĩra nginya gũgĩcera he mũtumia ũnjĩraga nĩ atuonaga twĩna nguo icio akona tũrĩ athaka mũno rĩu ciagũragwo nĩ mũthuri ũcio na ithuĩ ona ithuĩ tuona ũguo rĩ niĩ kwanja ta rwĩmbo rũu rauga rwa Shalom rĩ ndaumĩte andũ kĩbarũa ngana rũkĩhũrwo nĩ mũndũ na kwanja yarumĩrumĩtie generator ndakorwo ndaikarire hau reke ngũrĩre ndakenire ndonaga tarĩ matu-inĩ mũrainĩra na ona umwe nĩ ndaranyona tondũ njũthĩrĩirie handũ kwenda nyo ndĩna theciki reke ngwĩre ngakena thĩinĩ wa maraina reke ngwĩre rĩu ũhoro ũcio ingĩtua kwaria reke njuge mũthuri ũcio harĩ niĩ nĩ baba nĩ mũthee wa biũ ona thaa ici angĩnjĩta harĩa rĩ gwake wĩra-inĩ hakikishaga nĩ ndathiĩ hau anjĩta ndirĩ na ũndũ ona ũmwe niĩ ingĩaria wĩ negative tondũ ingĩhĩtĩria Ngai tondũ Ngai rĩ nona hĩndĩ ĩrĩa ũkũruta kĩndũ gĩaku ũkahe mũndũ Lazarus ndũkanaigue nĩwe wamũhe nĩ Ngai ũkũhũthagĩra ithe ti Ngai ũrakũhete kĩndũ kĩu ũraheana nĩ Ngai ũkũhũthagĩra gĩtikorwo gĩ gĩaku agakĩrehe kĩ moko-inĩ maku nĩgetha gĩkinyĩre ũrĩa ekwendaga kũhe Ngai agakĩrehera moko-inĩ maku nĩguo gĩkinyĩre mũndũ ũrĩa ũkwendaga kũhe nĩgetha mũndũ ũcio angĩgakinya handũ auge Ngai ndamũheaga rĩ ũgatuĩka mũira atĩ nĩ wanairwo karamu the art of giving nĩ atĩrĩrĩ tondũ angĩkorwo we akũheire ũguo na nĩ mĩaka ĩrĩkũ na nĩ ũririkanaga nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndirikanaga ndĩgĩrigana ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno rĩu art of giving nĩ ũngĩtua kũheana rĩ give the best ndũkahe mũndũ kĩndũ kĩrĩa ũrenda gũte akorwo nĩ ũrona no kĩmwagĩrĩre rĩ akorwo kĩna kawathe amba ũthondeke ũcoke rĩu mũnengere gĩ kĩega onakorwo nĩ repair gĩaku tondũ mĩrori witũ no kũigua araigua mũthuri ũcio nĩ mũini rĩngĩ ũngĩ nĩ areciria atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ndamũiguĩte kũ andũ marika maitũ arĩa marĩ mbere itũ kũrĩ andũ matangĩkũmenya mũno ta agũciarwo 205 acio no mage kũmenya no rĩu rĩngĩ andũ arĩa mendete nyĩmbo cia kĩroho rĩ ona twenditari rĩngĩ no makũmenye nĩguo tũhutĩrie o kĩbungo kana chorus ya rwĩmbo rũrĩa mwainire rwa mbere biũ rwa Heze ndung'u ũngĩkorwo no ũririkane rĩu cia Heze nacio nĩ nyingĩ mũno the first one twainire nake nĩ Shalom ta tũhutĩrie hanini Shalom nũcio ũkĩte oimĩte irĩma-inĩ maguta mega makũrathimana ona nĩ ehumbĩte nguo nĩ njeri agakua ayo agĩũka kũndũnga Shalom thayũ wakwa Melkizedeki mũnene wa thayũ hau taugaga na mĩhehu Shalom rĩu nĩguo rwakiri
rĩa mbere biũ nĩguo toro-inĩ na rĩu ona hĩndĩ ĩyo tũrakĩina rĩ ona nĩ tondũ ndĩrakĩina nĩguo ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere onakorwo icio itiendirie wega tondũ ndiarĩ na mũndũ ũngĩndeithia kana andare hau hathiaga ona kana ibati gũtwara hana nĩgetha cimenyeke na rwĩmbo rweragwo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndorĩte ndĩrigĩtwo mũkuru-inĩ wa nduma ta ya gĩkuũ Mwathani Jesũ nĩakĩnyumĩrĩire naguo theri wakĩo gĩkĩnjarĩra haleluya Mwathani haleluya ũtheri ũrĩa ũmũrĩkĩire rĩu ũkĩrĩte kinya ũtheri wa riũa Alpha na Omega haleluya na atĩ nĩruo rwa mbere nĩruo rwarĩ rwa mbere rĩu na kũu na nĩguo ndaigua rĩ rwega nĩguo ndawĩke atĩrĩrĩ ũrĩrũcokera Ngai nĩekũndeithia hote kũrũtwara ndĩrũcokere ciarĩ nyĩmbo 12 na no hote gũthiĩ ndĩgĩcicokerete o kahora niĩ ũrĩa andũ mangĩkena atĩa tondũ nĩ nyĩmbo njega mũno ĩni tondũ kĩigua nĩ rwega gĩcoka rĩu nĩraikarire nginya rĩu 99 nĩguo ndainire rũrĩa rũinagwo mwendwa wakwa na thĩinĩ wa rwĩmbo rũu he rwĩmbo nyendete rwĩ kaseti ĩyo rũinagwo atĩrĩrĩ yani thĩinĩ wa albamu ĩyo Ngai mwene hinya wothe etagwo Jehoshafatu na he mũthuri wĩtagwo Joshua Muthee Bishop nake gũtirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ twĩnake age kũrũina nĩ arwendete mũno tũringithie kĩhugo kĩu Ngai mwene hinya wothe etagwo Jehoshafatu na nĩwe gĩtũmi nĩwe ũmenyaga mĩthiĩre ya mũndũ anowe ũrĩ na ituĩro rĩa mũndũ wothe ũrĩ thĩ anowe ũkarĩha mũndũ wĩra ũrĩa tũrĩarutaga Jehoshafatu nĩ kuuga Jehova nĩ gũtua cira na nĩwe njatagĩrĩra ũkĩandĩra wĩra wakwa Jehoshafatu nĩ kuuga Jehova nĩ gũtua cira na nĩwe njatagĩrĩra ũkĩandĩra wĩra wakwa ũrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ ũngĩ mũruma nake ũrĩa Ngai arumĩte gũtirĩ ũngĩ mũrathima ũngiuga mũndũ nĩ mũũru Ngai amũtute mũthingu ũcio ndangĩtuĩka mwĩhia nĩ tondũ wa uge waku Jehoshafatu nĩ kuuga Jehova nĩ gũtua cira na nĩwe njatagĩrĩra ũkĩandĩra wĩra wakwa Jehoshafatu nĩ kuuga Jehova nĩ gũtua cira na nowe njatagĩrĩra ũkĩandĩra wĩra wakwa gwĩciria mũroreri witũ ũraigua rwĩmbo rũu ũraigua ciugo ũrĩa ibangĩtwo na ũrĩa njega nĩ nyĩmbo njega mũno na cia bata eze ndũmũ nĩ muoka nake biũ mwaina biũ rĩu tũraina rĩu ciake na twatwa kũina ciake tũkaina hamwe twatwa kũina ciakwa tũkaina hamwe ũguo nĩguo twekaga koguo na mũkĩina nyĩmbo ici arĩ oho ici eho cia Jehoshafatu nona hau ũragucĩrĩria wakwa rĩu nĩwe wagucagia ũguo na hau thutha ndakwereke ngũrĩ icio nyĩmbo nĩ ciarugĩtwo nginya ũmũthĩ ũyũ rĩ cama ũrĩa ũkoragwo na nyĩmbo icio rĩ na mwĩrori wakwa ngĩthiĩ hau YouTube wandĩke tu all Daudi wa tene nĩ gũciona nyĩmbo Daudi wa tene gũtirĩ Daudi wa tene ũngĩ ũkuna nyĩmbo nyingĩ mũno icio cia tene cia thaa ici na rĩrĩa ũrerorera hau ga subscribe kũu nĩ kũmũ-promote na njĩra nene mũno na ũngĩhota nginya kũmũrĩ haha no wone mũndũ akũrĩhĩra album ng'ima ĩyo ya tene ũmĩcoke ndĩmĩcokere yothe ingĩgoca Ngai mũno thĩno nĩ kũrĩ andũ mendete Ngai mũno thĩno nĩ kũrĩ andũ mendete ndungata cia Ngai wanyita mũno heze ndũgũ nĩ mwathii nĩ mwaina nake piũ nginya ũkahikania nginya ĩni rĩu toithuĩ twakĩinagĩra nginya ũhiki wake hĩndĩ ĩyo na twambe twĩre mwĩroreri witũ reke tũmwĩre ũndũ ũmwe ũngeria ndeto cia mũndũ atarĩ ho menya nĩ mũcene no ũngeria ndeto njega ciake ndeto njega itiriganagĩra ona ũtarĩ ho itiriganagĩra tondũ tũkiuga mũthamaki ng'ani arĩ mwega rĩ tuge ta Daudi akĩrĩ mwega rĩ ndarĩ ho nĩ akuire ũcio ti mũcene kwĩragwo atĩrĩrĩ no warie ona ndeto njũru cia mũndũ angĩkorwo ho nĩ ũgacokera no ũngĩaria ũhoro ndeto njũru cia mũndũ ũtarĩ muoyo rĩ nĩ ũru mũno nĩ ta mũndũ ũrĩa ũĩ kũrũa aringĩte mũndũ akamũgũithia thĩ akamũhũragĩra thĩ na nĩoĩ kũrũa mũndũ ũrĩa ũĩ kũrũa mũndũ wagwa ndamũhũragĩra thĩ
atagirira arugame nigetha mukirwe tondu guthiite kumuhura guthiite murwe kuguo ndeto njuru iria ungiaria no ngacia mundu mukuo tondu ndangiarahuka no uhitie muno no ndeto iria ungiaria ona kana ni njuru cia mundu wi muoyo angikorwo no hote gucicokera eho nduhititie ni horo mwega muno kuguo we hariwe watamaru ni aguteithia muno muthuri ucio ni ndo igatiriri riu ni kuri maundu maingi atumire hote kugia namo thiini wa wini tondu na miaka iyo riu ndakihurukire gwake ndui korwo ndiari na mundu wa kunyitirira ingiagicokirio gwitu Nyahururu no ni akunyitirira agwetererithiria kirathimo kia Ngai ni akuhifadhi ni akupose weterere kirathimo kia Ngai nigetha hote nawe gugitwara so he did that na muoka ri ha mwamenya ati ni muraina we ukaina ciaku mukaina hamwe ciake mukaina hamwe cia ndone mukaina hamwe cio ngi mukaina hamwe ni mwathire mugithondeka kindu ta bandi riu ino niyo bandi tutwetwo ni handu ni mundu turithiaga turi uguo tutihotire guthondeka bandi tondu in fact mundu heze estari kure guothe etwo ri tutina batana tutingiabatarire bandi tondu etagwo ni andu mebangite a certain occasion ringi ni uhiki ringi ni entertainment cia muthemba wothe twetagwo kundu kwihariirio ndui riu tugukora kwina indo ciothe nginya ahuria ngita ringi ona korwo ahuria ngita matire kuo ri ni ekwirwo ni mundu uria ukana ahuri riu akorwo ni gukirihania matigukirihania nginya ahuri acio so hatiari na strain hatingi it was not necessary was strain ni undu wa badi not unless ni murenda gwitwara inyue enyewe ithi tutiathia kuina hatari tutetitwo ito ri andu magithia ko neta crusade kana show ini mukahura show handu tutiathire icio so twari comfortable kurigana na area ria twathakagira tondu area itu yari tugetwo for entertainment na tugagithi tugakora maundu mothe ni mabange ni twathio kuina mwindi wi ho wi thaa ici ri itho roka kuingira wini-ini ri kana urambiriria ri hari undu ungimwira ateithike kana he ciugo ngimuteithie ndina maundu maingi muno ona matangithirira haha hindi ria twathia studio tugathi tukaina rwimbo turugamite tukaina nyimbo 12 na hindi ono rio rwimbo ru rurahurwo ri ni twahotaga gucokaniria na andu acio maratuhurira indo na technician witu uri uratu producer witu ni twahotaga gucokaniria no nyende kwira muini mweru kana muini uguka kuina wakatiga guka wingirite studio thi hari mundu ta Lazarus yakorwa na ina uthi umuhoe kirira kia rwimbo no mwire agetikira oke athikiririe uri uraina rwimbo rwaku uri ukuhurirwa athikiririe no uri gukira migambo athikiririe tondu ni kuri andu tha ici maroka ringi mundu akaingira music-ini agakora mundu urahingũrire studio ira na ndamenyete uhoro nginya wa kuhura indo icio no ni ahuraga kanitha-ini indo icio itihuragwo undu umwe no ri ihuragwo kanitha-ini indo cia recording ya rwimbo ni ire mutaratara tofauti na ire ihuragwo kanitha-ini tukigoca so macarie mundu qualified na macarie qualified producer na macarie mundu wanaina tondu wanaruona anarumenya nigetha agakukinyukithia ukaruta kiundu kigima giteguguconora na riu ningi ono ugie na gieterero tiga kubarabaria rwimbo ati nigetha witwa muini take time ni tondu kindu kiria ningwenda kuria the upcoming musician no wende kuina kindu gigaguconora wina mbuetani ikindu wainite ugikiina gitari kibangirire wega muno ona wakora no ikindu kiu ndwenda gukiona tondu ona ringi ona ngone video wathakire ugithaka na ithako inene ni uriconoka mukirorera na ciana ciaku so wike undu uria utagaguconora nginya hindi ria ugakora gihiri ugakora wi mukuru ri undu ucio wekire wi munini nduraguconora koguo that is the best idea koguo undu uria mwega muno ni mundu aikare take time wandike kindu kiega kindu kiranyitika undu ati ona andu mathikiriria ri makauga na mundu ucio ni abangite uhoro ucio na mundu ucio ni arahunjia tondu kuina ni kuhunjia njoke nguria atiriri mundu na nyitithanie kuina na biashara no unyitithanie ngoro ndi muini ndaruta biashara eno neno ingi kana wini no utuike ni wini full time no utuike kuringana na choice ya mundu kwi mundu tuaga ni full time musician
na no utukanie ta riu ona ndikwenda kwaria horo wa andu angi nie ni ndukanitie ni nyinaga in my own free time ngathie ngaina na mahinda maya mangi ri ngoragwo ngiruta wira wa guthondeka ndawa cia habo. So you are a professional doctor? Riu wira ucio niguo ndutaga. A professional herbalist. Yeah, all health practitioner. Wa habo. Okay. Itago naturopathy. Tatuteria nini uhoro ucio wa kiria? Uhoro ucio ni nyambaga urigitani. Uhoro ucio wa urigitani. Ndawambiriirie 99 ona korwo hindi yo niguo githoma ndathomaga uguo. Na ngigithoma riria ndonire ni ndahota kwanjiriria guthondeka ndawa na ndina ugi na ngika diploma ya alternative and complementary medicine na ndarikia gwika uguo hindi yo ndakoretwo ndarikia kumenya uhoro wa mwiri wa mundu itagwo anatomy and physiology, understanding the body organs and their functions. Bihota kumenya cio ciothe riu hindi yo tiguo twagicokire kuingirio githaka nigetha ugakirwo muti uyu witagwo na icio ni practicals tone twarikia theory riu ugakionio miti ugakionio uyu witagwo na uyu wikaga na uguo na ngianjiria ku practice wira ucio na riu ni ngoretwo ari guo ndiraruta since then. Ngoragwo riu wira ucio niguo ingiuga wira wakwa riu wini ni ta part time riu na wa gutwarithia wega no kadwarithia wega na hati andu ingicanaga na kuina aca itikoraithagia na hanini kuri kuonia mundu murimu we mirimu mingi muno nithurekaga mirimu tofauti like diabetes ginya cancers we do treat hypertension ni high blood pressure mirimu ta asthma mirimu ta fibroids infertility in men and women mirimu mingi mirimu tutiga etc aca ndukanoige uguo thiini wa mirimu ndungiuga mirimu mena etc aca etc thiini wa urigitani imaanishaga end of thinking capacity. Kweli riu ndungiandika thiini wa urigitani so ni tugithondeka mirimu mithemba mingi muno uguo mundu angiaria ringi ahurire thimu anjire symptoms iria nacio ningumenya murimu uria ngumuthondeka kana ninguthondeka kana ndikuhota na ingikutu ndikuhota ri ingimuriba hari mundu uria ungikorwo akihota tondu ni turutithanagia wira na andu aria mena andu aria mohigiriire wira-ini ucio na ni uhoro mwega muno hayai na ni wira ungira mundu ati no arutage ni wira mwega muno if at all no ukorwo yani no ukorwo wiriri ngenda kuga ati wi mwihokeku ungikorwo wi mwihokeku wira ucio ni guguteithia tondu andu mathuire kuhenio no ungiingira ona maheni riu ri ati muti no muti gutire muti o muti no ungikora thubu ukinyuo ukorwo thubu ucio uranyuo na miti handu ni andu tiga kwamba kunyua miti yo ta mioi kuri miti itahikagia mundu kwi miti ingikuharithia na nduramenya andu acio meguthondekete yake we wakenyua yake njuga ati nginya kwi miti ya hinya wa undurume ni kuri kuo mingi muno ndio mwanake hiyo ndikoragwo i ndawa icio tucita supplements ndio mundu araga hinya ucio akoragwo mwiri wake wina deficiency of certain elements ringi ni minerals kana vitamins iria phytonutrients iria mwiri wake urabatara wagite ri ukamuhe cio uhota gukora andu ringi ni hinya wa undurume marenda na yo nyue riu tanjira na ringi uma naguo na wewe ucoka wiki atia ucoka uthukia maundu na ni guthukia maundu ringi ni guthia ona ringi guthia kuhunjia kweli no ndu kihota kurugama mbere ya andu ni ukuremwo riu ni wega kumenya niki kiu inyu ni murahuthira niki na niki kiki nigetha riu ucoke unyue tiga ndukanetikire kabau gakuri twarere tutiria nyama cia mbuciri tutiria sausage tutiria kiki age tutiria gya thibitari ngurwe tarudi ona igira mwirore riu ndiri ndathi thibitari ndangitikia nduri wathie we nyu iguru gwe tureretwo we kwi thomo gitu ni ona ici icenjanagwo guku ni gutiri ndi ona ni ndiri ona emwe nduri ona emwe nginya cukuru kugererwo nda ya polio ni kuhura tuoraga no kora ni warega piu ona kwi hindi yarehirwo mwarimu akiuga akorwo ndukunyua ndugucoka guthoma ningi muria githomo ri na Ngai ura njitikitie no munene
mwalimu ucio anjirie he kawina witikio munene ati ngimwira witikio nyonetwo ni baba ri ndetha waku ngawaga wethomithia githomo kia mabuku tigana na health yaku uhoro wa health na witikio wakwa ri tigana icio ngai ni ehokeire baba mwalimu ucio ndiatishikite muno ona kwi ndi ndaunikire kuguru guku tukihura mubira hawo ndire na gukiimba muno hawo immediate effect ngia gukinyithirie thi mwalimu ucio anjirie kuga riu nuona mathomo maria tumwiraga ithomo itari njega riu mwana ke ucio riu cukuru ni atiga na ndari class 4 ucio ndi guthoma ringi ni atiga githomo giatigire ha togo rukuru ni gwathuka na kuru ni kuo guku na wiki ĩmwe raina-inio nona wiki ĩmwe githira ndari cukuru wiki ĩmwe na niwe wari njute andoraga uguo akarora na kungi 1 week to ndainuka gwathire gukihihinyo na mahuti metagwo maingoya ni mahuithia mahuithia macio ni mami o muthenya rucine na hwaini nona kuguru wiki igithira ndiri kundu itathia nginya ihenya ndathiaga ngai nake akionania ngai akionania urio kunyenyaga ngai ri agiconorithio ndakua nginya faredi ndahotire kwaria twarikia ruo kimwarikia faredi no kuvuga na nduri plaster na ndiohirwo plaster na ni nderehe cukuru ona gainya ni nguhura mubira na kuguru kuriku mwalimu ucio na ngatengera muno nginya ngakuhiria haria ri ni aconokire muno ona ndangicokera horo ucio ndangewaria ona ngithii handu uraria to akieherire no eherire tondu riu ri na ni thia ngamwira ni uririkana goke njandi gathoma ringi ni umwiraga ngamwira no ndariki tondu riu acokire kigura mugunda orona hau hanyu riu ari oku riu muna ruona gwitikia ngai ni kindu gia bata muno na ngai witu ni munene muno riu hindi ria turaruta wira ucio ri ciugo icio waria cia kurikiriria ni tucihuthagira muno ati ithuĩ no guthondeka twathondeka substance no maundu macio substance iyo guthii gwika ri ni ngai ti ithuĩ tondu ngai ndangikigana kuhonania ugoci ucio ndangigana na ithuĩ atuhete ugo wa guthondeka those substances no hinya uria ithia kuruta ri niyo ciheaga nikio tweheragia maheni tondu ndekira maheni ri ngai nake ndangĩkorwo hau riu tweheragia maheni na wara o wothe nigetha ngai nake etikire ku intervene in that therapy na ni uhoro wa ma hi ucio ni uhoro munene muno na riu ini ucio waku ri hindi o wothe muraina ri he mundu ungi muina nake tiga heze muina matuko maingi aria twainire muno nao ri Julia tutire twaina nake no mundu ta Nyambere hari rwimbo rungi rwiragwo mbeu ya ngai ndiomaga etagwo Joyce Fudi ndamuona mundu gwitwo Ezekiel Jacob onake nyimbo ciake twakiinaga nake ni andu aingi Sofinga ni ndimuinithitie acio ni andu aria muinite nyimbo nyingi aria riu ndanainithia na riu uhoro ucio wa kuina muno ri riu ukite uninitwo ni digital igakorwo mundu arathire studio araina rwimbo rumwe ona ko ni arahekete ni gugwita ri ahota gukora mundu kuhota gwikira like either like you kana even better maundu macio ni moriu mokite maremetete kiria backup wakora mundu ani ekuiba mundu ni ekuina na acoke back owe mwene na rwimbo na ruke wega na rwagire to no gucenjia muinire haria ungiahitirie ti goto gutuinaga ati wahitia hakabutwo ukaina wega kuria wacokagira ruothe no menye hindi o ithaa rimwe rerihagwo 1,800 waikara mathaa 5 haku riu ngwenda kuga no uhote ku incorporate mawira macio ukorwo ni uraina no ukorwo kiruta wira ungi uria ngai agikorwo ringi agiguteithitie na nikio ndakwira nie ni ndutanagiria meri ona akorwo riu uria ndutaga muno no uria unjohaga kana uria ngoragwo ndi busy ni ucio wa guthondeka ndawa cia miti ona turu tha ici ndona he mundu woka turi ucui he mundu watwita tu studio wamurera Kenya bende mune nakwira Kenya bende mutware ana amunengera so riu aria maondete ndawa thiaga nacio ringi no ndwarire mundu no hurire mundu oke no anjire ndangihota twarie na thimu na thondeke kiria arenda na ndimutwarire so riu ngoragwo ndi so flexible thiini wa wira no hocio gagikorwo kiri no hocio gakorwo ri mwega na ndanakuigua nyimbo-ini cia riri cia mundu gwitwo Warukemi nyimbo cia Warukemi ni Bishop George Warukemi Wachira wa Mwangi Warukemi ni gakioeka ni muthuri mwega muno nyimbo ciake tuinaga nake no rwimbo rumwe tu tutainire nake
mainĩte na hece rwetagwo Hezekia igua ciugo icio na tondũ yarĩ mũrwaru komete gĩtanda-inĩ akĩrora rũthingo-inĩ tiga rũu ici ingĩ rĩu ciothe rĩ tũkoretwo tũkĩina nake nĩ bishop wakwa mũrata wakwa nyendete mũno rĩu ũcio twaikaraga tarĩ brothers no rĩu nĩ ũndũ wa akĩrĩ bishop rĩ onake ngakĩmwĩta baba rĩu ũhoro-inĩ ũyũ wa Ngai na nĩ mũthuri tũgĩtĩaine mũno na mwaikara nake nginya mwathika menda-inĩ twathiaga Coro mathiĩ Coro ihinda-inĩ tũgĩthiĩ Coro tũkiuma Coro tũgĩthiĩ Three Stones tũgĩthiĩ Njata tũrĩ o nake koguo nĩ tũkoretwo twĩ nake ihinda inene mũno okay onake gũtirĩ kaũndũ ũngĩtwĩra mwana teithania mũno nake na ũcio ndingĩhota kwaria maũndũ marĩa twĩkĩte nake rĩ nĩ maũndũ nake manene mwena-inĩ rĩu ũcio mwena-inĩ wa ũtungata mwena-inĩ wa gũteithania rĩu onake agagĩkorwo na we mwene rĩu nĩgetha nguonie rĩrĩa ngwĩrire Heze nĩ baba Heze nĩwe watwĩkire busy rĩrĩa atwĩkire star no igua nĩwe ũkũmũinithagia nĩwe wanyitire ũguo akĩndwara harĩ bishop wa Rukemi akĩmwĩra rĩu nĩ ndabona nĩ ndanjĩrĩria kuoheka na nĩ ũrĩbatara kũina na nĩ ndĩrakũinithia njage ihinda ndakũrehera mwanake ũyũ harĩa ngũinithagia rĩ ũyũ no ahote nĩwe wanyitithanirie ndikũririkanĩte nĩwe wandwarĩire bishop wa Rukemi nĩgetha tũmenyane na nĩgetha andige moko-inĩ ma bishop nĩ Heze wekire ũguo mũthuri ũcio mwega atĩ wa Samaru nona harĩa atwĩkire rĩu nĩ twatuĩka busy rĩ niĩ akĩneana mwena ũrĩkũ ũrĩa ũtarĩ wahora nginya ihinda rĩrĩkũ tondũ bishop angĩbatara tũine niĩ no kũnjĩraga tũgathiĩ tũkaina tũtũrĩte tũrĩ ũratongo twanyitithanirio nake nĩ Heze na ngwĩciria we mwatuma ndũgũ na mũndũ niĩ nĩ ngwenda ndũgũ ta ĩyo nĩ njega mũno andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ ũreri mwatuma nake ndũgũ ndangĩenda mũmenyane na mũrata ũngĩ wake ona ũmwe ona akarĩmĩtagi ndũkoe namba cia arata ake atĩ nĩgetha matigatuĩke arata aku anyitirwo guoko ngĩtwarwo kwĩ mũthuri ũcio ũgwĩtwo bishop wa Rukemi nĩ Heze Ndumu harĩa ndĩremagwo nĩ gũka Wanjĩta ũyũ wamwĩta nĩ arĩũkaga kĩmwĩra nĩ njũĩ wĩhokeku wake na nĩ njũĩ ũguo twĩkaga nawe no ahote nawe wathiĩ harĩa ngĩrũigĩrĩra o ta ũrĩa kwagĩrĩire tondũ haya in fact tiga nĩ ũndũ tugaga nĩ mũndũ tũrainithia rĩ tũkorwo tũkĩinĩra Ngai ithuĩ na mũndũ ũrĩkũ ũcio tirĩ mũndũ wĩinithagia nĩ Ngai mũinagĩra mwĩ hamwe rũrĩrĩ rwa mbere mũnyire na bishop irathimo gĩaku Mũrungu ikaraga thĩ-inĩ mũndũ gĩtionaga na gĩtirĩ tũcoka tũkĩina ndwarĩ witũ tũcoka tũkĩina rũngĩ rwĩragwo ndithiaga na imera ũguo na Ngai akĩrĩ o mwega nyĩmbo icio ti njega rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ngwaragia ũhoro wa andũ arĩa tũkĩinĩte nao rĩ nĩ ngwambĩte kwaga kũgweta bishop tondũ rĩ bishop ti mũndũ wa kũgwetwo ũguo no rĩu no wamũhe handũ harĩa he hake nĩ tũinĩte nake na tũkaruta mawĩra maingĩ mũno ma gũtungata Ngai twĩ hamwe na onake agatũma ndĩrute maũndũ maingĩ mũno marĩa ona ũmũthĩ ingĩka rĩ nyonaga ta ndĩ wa marika macio nĩ mũthuri ũgĩ mũingĩ mũno no tũmwĩta gũkũ nakuo oke tondũ rĩu gũkũ tũrenda irĩre ta icio cia nĩ njega mũno tondũ nĩ arĩ ũhoro mwega mũno rĩ nĩ tũkũmwetha na rĩu twarĩkia kũmwetha ũcoke o we ndũĩ mwaki hoyagwo kũrĩa kwĩ ndogo nĩguo rĩu nĩ ũrĩnjĩta gũkũ nĩgetha njarie ũhoro wa mĩrimũ ti ndawa mĩrimũ ndaragĩria mũrimũ akorwo nĩ cukari ngauga ũrĩa ũkoragwo hana ngakĩra mwĩroreri witũ akorwo nĩ ũiguaga tũmaũndũ tũu tũmwe twa macio ndagweta rĩ rĩu ũke nĩ tũkũhota gũteithania nona we rĩu gũkũ ũguo waingĩra gũkũ nĩ ũrĩũkaga kaingĩ ngũkena mũno na mwĩroreri wakwa mwĩtĩkĩre ngũgwathĩkĩra mũthuri ũyũ okaga gatũhe ũhoro ũcio wa maũndũ macio tondũ rĩngĩ nĩ twaremirwo nĩ mĩrĩre nĩ aremire rĩngĩ ti kwenda gwitũ na nĩkĩo ngwĩrire mĩrimũ nĩ deficiencies ya mĩrimũ ya deficiencies ya mwĩrĩ kwaga indo fulani irio-inĩ rĩ nĩyo mĩingĩ gũkĩra kũrwara tondũ nĩ kũrĩ ndwari na nĩ kũrĩ mĩrimũ rĩu ũruari ũhoro wa mĩrĩre rĩu twaruta andũ aya maũndũ macio rĩ ona to nginya tũmathondeke ũngĩona kĩndũ ũngĩona gĩtangari gĩa gũthinga mũndũ njaga rĩ
tiga gweterera onu ati ukamunengera andu makionaga munengere na hau hitho-ini no tumarute maundu ma kwigitira na makire mwiri wakirega kugitirika ri magicoke magiuke niguo kuri ithui ni uhoro mwega nona guku kwa Lazarus Impressions Media uri karibu sana thank you ukitari aru ukiwariria arumiriri aitu na arata itu torujuga aria rika riakwa ni my brother and sisters aria akuru kungira acio ni brother iria nguru aria arika ria mami acio ni mami tuothe aria rika ria baba na baba itu ni ahurukire acio ni aciari akwa othe ni baba itu ni maheaga gitio muno ni ngorogo ndi matamburite muno tondu Ngai ni tutithitie channel ino ni tuthiite wega muno turete subscriber ngirigana ria 20 ngirigana ria 20 na kuringana na ndirona guthiite ri no twaye kunina mwaka utakinyite magana meri kanona makiria Ngai ni mwega kanona makiria no we muheani wa indo ciothe njega kanona makiria tunake ni Ngai ni mutugi twenda kumutigira tondu Ngai uria twite no gukuri twika ugo ni gutwikaga heri bondo ni ini tugwa atiriri ora uria Jehova aigite no gukuri hinga Yoro uria Jehova twite no gukuri twika ndikuona bata agwithindikira ndikuona bata agwithindikira no kuhoya uria Ngai aigite gugitwike guo ni nyimbo njega muno uria Ngai atuite ri noguo kuhinga no gukuritwika ni njuite takinyukia kanyamu gako uguo ni uguo ni hega tukaigua kimaka mwiroreri witu ngucia no igua horo ucio wa muthuri ucio ani horo mwega muno tondu uria Ngai atuite ni njui no kuritwika uguo ta mahekigo kinini kia Ngai no wenda tuthome Bible ni tuguthoma kiringini na maundu macio twaria tondu horo wa Ngai naguo ni ngini wa magegania muno ni mwega muno mahekigo ciga tukiriki tondu ni twathi kurikiriria ni kuri horo wandikitwo na niguo horo ucio ni ungenagia muno wandikitwo thiini wa gucokerithia maathani 8 gucokerithia maathani 8 gucokerithia maathani 8 ni ndirona wina Biblia ndina Biblia haha guteithia muno gucokerithia maathani 8 ni tondu kuri andu meriragiria gwika maundu fulani na matire mahota kumeka uguo horo ucio wa kwiririria kumeka uturaga thiini wao no matire mahingirio ciiraniro icio njire mundu kana mwiroreri witu atiriri gutiri mundu ugukua toria kwiragwo arutwa Jesu makuire matahingirio ciiraniro nima gutiri mundu ugukua tahingirio ciiraniro no ni kuri ihinda Ngai atoraga mundu weru-ini nigetha mubundithie tondu kwiragwo thahabu njega igeragio na mwaki riu hindi urona ugithinika utekwa chief maundu maria wirigiriire ri wi weru-ini Ngai arenda gugutua kindu kiega gia kwihokeka gia kwendeka na kindu kingituma na undu ungituma witeithie utiga ngwire umuthi Lazarus ungihoya Ngai ngari Ngai acuthiririe one egukunengera winina nayo na kuri undu akuigiire ugeka na agikuhe ngari iyo aya no uture ni ukagia no ndugite tondu Ngai akuigiire nginya hindi rio ukagimara undu-ini uriku ucio koguo maandiko macio ni maragia horo mwega muno gucokerithia maathani 8 twajiriria hau imwe o hau maathani mothe maria ngugwatha umuthi ri mamenyagirirei mumekage nigetha muture muoyo na muingihe na nigetha muthie mukegwatire nigetha muthie mukegwatire bururi ucio utwike wanyu o ucio Jehova erire maithe manyu na mwihitwa ati ni akamahe arenda kuga atiriri indo ciothe Ngai abangite gukuhe ri no agakuhe kana ni ukugera thina-ini kana ni uguthekererwo ni andu kana ni ukunyururio ni ati kiria giothe abangite gukuhe ni agakuhe kuona atiriri indo icio araniirie na maithe maitu Ibrahimu aria mari a mbere niwe aerire kirathimo kiu kiria gitukinyagira ri ni kirathimo kiria Ngai eraniire tene muno uguo nawe ri hindi yo
we mwirori witu wikarite hau ri tamba utare miaka yaku wone kana ni ukinyitie miaka mingi iri ungiuga ati ukinyitie miaka yo Ngai atakuhete no ni ati thutha-ini ri Ngai ni gukuiga kuigite nigetha kuhariririe gukurathima uria abangite gugakurathima koguo gweterera ni kwega ikara wetereire Ngai tondu no aguka ni tuthie hau mbere hanini tuikuruke igiri gucokeria mathani igiri na uririkanage njira iria yothe Jehova Ngai waku agutongoreirie miaka iyo 40 oku weru-ini nigetha atume winyihie niguo akugerie amenye maundu maria mari ngoro-ini yaku kana hihi ni urimenyagirira mathani make kana sa mwathani arogoca ati uririkane nituge kwa ngerekano wina miaka X miaka iyo yaku ngimitara ri uririkane kuria Jehova Ngai akugereirie no ko nduri na kiria wiriragiria no wambe uririkane kuria Jehova Ngai akugereirie tondu kuria Jehova Ngai akugereirie ri hena kuria kurutite nigetha akugererie nigetha agutware no anyita ati umenye atiriri ati wikarite uguo wothe nigetha akugerie kana hihi ni urirumagirira mathani make kana aca ti mathina akuhete ni gukuruguta arakuruguta ni gugukuria aragukuria ni gukurera arakurera nigetha kiria agakunengera riu ni ari agakunengera arikia kuona ni akamenyerera kana akenina nakio ugu ni kuga atiriri ona ukorwo ri uguo nginya na miaka tuge 15 auga nona mundu uyu ni bati kumunengera V8 tondu ni capable of maintaining that ndekwinina nayo ndekwigoca nayo ndekunyararithia ni akurorete ni aguthoma koguo ngikoo ni ukumunyararithia ri ni agukugeria weru-ini nigetha akurugute ithu iguaga hunjaga geragio na mwaki kugerio weru-ini riũa-ini nigetha ukiumire mwena uria ri akuririe mbura tondu ni ona ni ugwitiria mbura amen ndauga amen ni tondu hariri nduma ungirora maundu maria twanagerera mutiriri-ini itu ri na kuria twanagera ri wikuruka nigwe ngirira ya rwimbo rwanyu ati tuikarite nawe haha hii no andoki haraihu tuikarite nawe haha na tindaumite kurimia nyitite gacembe uguo ngiona mukiina TV-ini uhoro ucio kingenia muno na niwe uyu twi nawe haha na nuona nduranjitite tondu ihinda riu ritirakinyire idakwira riu uhoro ucio nurari muhariria either nie ndingirokire kuga uria Ngai uria ugukenia Ngai kana we ndungiranjwirire undu ugukenia Ngai no umuthi ni aronire ni ihinda riria riega uririkane kuria miaka iria tutie twakorwo twi nawe mitambo-ini teno yaku na nie ndirikane miaka iria ndinayo ndirakuona Lazarus no umuthi ri niguo Ngai onire kwagiriire tondu nionete atiriri ni tukuiguana miarire tukwaria nigetha one kana ni urihingagia mathani maria agwathite niguo kana aca na amenye kiria ki ngoro-ini yaku nigetha riu Ngai akurathime ni akoragwo niki ki ngoro-ini yaku kana ni urihingagia mathani make akuhe kana aca akamba gukurera nginya gukinyaniria wakinyanira akunengere yangikunengere ucoke mugaruruke no ukorwo kindu kiu utakionete na njira iria yagiriire tondu ti kuga ati andu aria othe me ngari ni Ngai umaheaga aca ni kuri njira igeragwo na andu magaikorwo macivite no akorwo ni Ngai urakuhe Ngai ndangigwikira undu acoke agwitikirie kumuconorithia naguo no kuri undu uria ukuma kiambiriria ri ni hari na thoni ni hari undu wekire ungiacambithirie Ngai agikurekereria wihangire wigire na ngari kana wigire na mugunda kana wigire na kindu kingi o giothe no weterera Ngai he gives the best he gives the best na akuhea kindu na agakuhe protection Ngai ndahea mundu tonga gukumwo thutha ni kia kana maithori tuthi ithatu nake agituma winyihie na akireka uhute agicoka agikuhe mana uriage namo mari kindu utamenyete kiria kio ona kana mathoguo magakimenya nigetha akumenyithie ati ni irio ciki to irio nigetha
akomenyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo no rĩrĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ Bible versions itihanaine ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo na haha kwĩra atĩrĩrĩ nake agĩtũma wĩnyihie nĩgetha akũgerie ndikanona Ngai atĩ niĩ ndĩrenda Lazaro wĩnyihie nĩgetha ngũgerie ndĩrenda wĩnyihie nĩguo ngũtunye mũtoka ũrĩa waku ndĩrenda wĩnyihie nĩgetha partake studio yaku ndĩrenda unaona ũndũ ta ũcio Ngai atũmire menyihie nĩgetha amagerie ũguo Ngai akĩenda gũkũgeria rĩ amba he makes you humble atũmaga wĩnyihie ũguo hĩndĩ ĩyo arakũgeria rĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩnyihĩtie mũno andũ aingĩ mendaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũma menyihie mũno rĩ amarathime no kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ agĩtũma wĩnyihie nĩgetha akũgerie na rĩrĩa mageririo rĩrĩa menyihirie Ngai akĩmageria rĩ acokire akĩona no mahote kũrũmia maathani make ti aca akĩona no mahote akĩmahe mana ciarĩ irio cia raika bũrũri witũ ciarĩ irio cia raika Biblia ũngĩthoma commentary Bible yaragia ũhoro Bible commentary yugaga atĩ ciarĩ irio cia raika na ciacamaga o kĩrĩa mũndũ ekwĩrirĩirie kũrĩa hakwa nĩ ngũiguĩte kũrĩa tarĩu ũguo nĩ ndaigua kũrĩa rĩrĩ kagũkũ bas rĩu mana korwo nĩmo maharũrũkirio rũcinĩ ũngĩarĩa mana ũigue nĩ ngũkũ warĩa ũrĩa ũkwĩrirĩirie mũtungo angĩarĩa mana igue nĩ mũtungo ũrĩa ũkwĩrirĩirie ngũnja gũtũ angĩarĩa mana igue nĩ ngũnja gũtũ ũrĩa ũkwĩrirĩirie mũtura angĩarĩa mana aigue nĩ mũtura aigue nĩ mũtura ciacamaga o kĩrĩa mũndũ ekwĩrirĩirie atĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai maũcama maingĩ Ngai rĩ handĩkĩtwo atĩa Ngai mĩrĩo mĩthemba mĩingĩ haleluya ni mwingi alehema Mũroreri wakwa tondũ ndora ndagĩka cithiĩte mũno na nĩguo hĩndĩ kiugo kĩanjia kũnyita na kĩagĩra mũno ndona rĩu gũkũ nĩwe yandĩka gũkũ nĩwe yandĩka gũkũ nĩ ũrĩa ũkaga kaingĩ tondũ nĩ njũĩ ona mwĩroreri hau na nĩ ndakũrire mwĩroreri wakwa ũgatũkomentagĩra hau ũgacoka ũgatũshare ndũĩ mwĩroreri na subscribe ĩtio rĩngĩ ũgatũkomentera hau ugacoka ugashira andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka makinyirwo nĩ video ĩno na makinyirwo nĩ ũhoro ũyũ tondu thikũ ici andũ nĩ marenda mũno gũthikĩria ũndũ ũngĩmateithia nĩkĩo nire nyaje mũno kwanjĩria na history yaku ũrĩa ũkĩte rũgano rwakwa ũrĩa ũkĩte tondu woka warĩkĩrie na ciugo njega mũno maũndũ hihi kũu wanjĩraga mwanyitagwo kũu mwagereire mathĩna warĩire maybe no Ngai wendaga gũkũgeria maũndũ-inĩ marĩkũ gerio kana nĩ ndĩrũmagia maathani marĩa athanĩte kana aca nĩma tondu nĩma korwo ndwangerire nginya kwĩhethe ndũngũ mũthĩ tũtingĩkũĩ aca no korwo ingĩacokire na kũrĩa gwitũ kĩandege tene ũthiĩ ũgacinagia makara kũu rĩngĩ you never know Ngai nĩ ahũthĩrĩte andũ aingĩ mũno gũka magũteithĩtie ona we to niĩ nĩ andũ mahũthagĩrwo makaheo nyamũ ĩrĩa ngwĩrĩ the art of giving rĩu magakũheaga the best akorwo nĩ idea they give you the best akorwo nĩ ũteithio they give you the best nĩma tondũ niĩ rĩrĩa ndokire wĩra-inĩ ndoka wĩra-inĩ rĩ ũyũ wa video rĩ mũthuri wa bundithagia nĩ mũthuri mwega mũno ndĩte mũno mũndũ mwĩtaga Daddy Mũtendo ngũraga na nĩ abundithirie wĩra ũyũ na njĩra nene mũno na wendo mũingĩ mũno niĩ ndonaga tarĩ hardship no but we nĩ amenyaga hardship ĩno ndĩrakũgereria rĩ nĩ ya gũtua mũndũ nĩ amenyaga maumĩrĩra mayo na ũmũthĩ rĩu nyonaga ciugo iria njĩraga maũndũ marĩa njĩraga nĩ ndĩmarĩagĩra ũmũthĩ na njĩra nene mũno na ndĩ kũu he mwanake andĩkĩte wetagwo Amos Kamau nĩ mũthuri mwega mũno Amos Kamau rĩmwe ngĩkĩraga video Facebook kakũri makĩina handũ ga video kau within 2 days kaina ngiri 64 nĩmaĩroreire kando nĩ yanjĩrire atĩrĩrĩ Lazaro ũngĩhingũra YouTube channel ũmĩkĩre video ĩno rĩ no ikinyire andũ aingĩ mũno
tondu Facebook ni rega kwirorerwo wega ni undu wa screen no ngikira YouTube ri ona ringi ni urionaga kanyamu kanini hau ngimwira horo ucio ni wama akinjira niguo thio hingure ndahingurire nie kuma na muthenya ucio ndagika iyo ndathire ngetha ngenjeru ku Google ndio maundu ona ma Google matiwekaine riu ni ndathire riu uria mundu athiaga online no Google yari okuo no ndu matiamenya uhoro wa ku Google riu ndathire ha ngiandika nginje tondu akiri o muthomu no ndagithiete handu ngakingira thoma nje kuandika how to open a YouTube channel ati muthenya umwe ati thiko igiri ati thiko ithatu ngithoma rucini na muthenya nginya riu mundu ucio kwa kangoraga nyamu ndirathoma akanjuria kainde acokire kirathi kamera ihe kaundu ndenda kumenya haha na nigabata muno nigetuteithia nginya wira-ini uyu akanja ni sawa like that tondu ari muthuri mwega muno nie ngithoma ngimenya nyamu ni ndehingurire ngihingura na ngikira riu kumania back 2017 riu ugu niguo ndapire na ki nona Ngai aduta kuu guothe ande hau he muthuri ucio nake muthuri okanjoya ona na taruta ira na kandeo muno etagwo Amos na Amos na ndiye kandi ari YouTube channel ni ndiuhi no ni yakwa iha na Ngai agamiteithia muno riu turorete subscriber ngirigana ria 20 na tuthiete muno within no time ni ndwe tukinya 200 within no time tukinya 200 matano tondu ha tutukite tuheni andu tutukite ha gwika kakara tukite kuhe andu uhoro wa ma uria kuri no uria kuri andu ona ungihe uhoro wa ma na mone tari maheni nikio ndahuthira kiugo kiu tukite kumuhe uria kuri weka ni uguona kwi mundu ungiona ringi tiguo no ni uria kuri na Ngai ri ndui niwe muira witu ate we waria uria kuri ona ko wero no we waria uria kuri na ne mahitie kuga mundu ni ahenania akihana rugano rwake tondu niwe wiyui ni mane na ngora ya mundu ni kamututu gutuika ugatuika no ngiona mundu urami expose akamuhe kana akagutariria uria we agagutariria we akeitariria tiga kumwira cha na twa tucoka thutha hanini na mwirori ndekere biu tondu kurikagia ri we uri wanyitwo na scandal yothe to ni hakwa ndiri ndakuona mitambo-ini ati handu nyitwo na scandal yothe scandal aca ona iriku aca ni ndiranyitwo ni scandal ni tiga scandal ni ndinda muthenya ona umwe OB ni kwandika kindu ona ki maisha makwa he mwirori namba namba yakwa ni njugire ritwa aca Daudi wa tene wa Mbugua na Reverend ujagia kuria Mwiki the barabara ya ACK Road ka barabara ga 13 aingira na kugugo kwa motho guthii ukore kanitha wiho ni kuu ni kuhujagia namba yakwa ya thimu ni 0721 92 99 85 0721 92 99 85 niyo namba yakwa ya thimu iyo gukinyira mwiroreri ndagika ciothe angihura nginya wenda uhoro wa ndagitari nginya uhoro wa music angihurira ni tukwaria maundu macio meri ndari uhoro wamo ni tukwariria ona ko no kiuria gikonie kiugo kia Ngai nikio ndoiga ndi Reverend nikirio muhunjia koguo no guthondeke no twari uhoro wa rwimbo na ngutare o no na riu ningi no ngikuhunjirie nguhe ciugo cia Ngai ta icio twaria na njega muno una guku icindetwo ni urika guciaria ni njega muno reke tuhe andu ayo ho ungioneka njira igutuma kiugo kia Ngai githie mabũrũri-inĩ mothe ri kwiragwo atiriri maguru maria maumagaraga kumagaria ngumo ya Ngai ti marathime koguo guku no kuo kiugo kiu no kio kingikuria wira uyu waku niguo amen tondu ni maguru marathime macio metikirite kumagaria kiugo kia Ngai githie kinyuke kunene thengio muno kwi Ngai amen mirori wakwa no igwa ciugo icio cia ndungata ya Ngai uyu ndimwitaga Dadi na wakiuga maritwa make etagwo Daudi watene ndagitari na ni Reverend na ni muthuri mwega ndanjirie kumuigua nie tene muno ndika mwana kanini na ndamuona uguo ona umuthi uyu na ndaria ndamuona ni ngenaga muno na niguo ena ciugo njega muno guku ni tukumwandika okage njukage guku ukaheana twethe muthenya umwe wa wiki uko ukaheana uhoro ukaheana muthi wa dawa wacoka thutha wa dawa icio waturutiria kiugo no igateithia mwiroreri bitu muno na igateithia bururi na igateithia family citu uhoro cio ti mwega uhoro cio ni mwega na ni wa kwihokwo
riu ri tuine rwimbo kibungo ibungo igiri rwimbo ruriku wendete rwa mabuku turikitie uguo rwimbo rũrĩa nyendete mũno ri nĩ nguaga rũkĩoya ngoro yaku tũkũina rĩrĩ he rwimbo nyendete ithatigagĩrĩra kũndũ kũingĩ rwĩtagwo rũgendo rwa Isiraeli rũkoragwo namba if I'm not wrong 95 cia roho mutheru kana cia nyĩmbo cia roho mutheru nyĩmbo cia roho mutheru namba 99 95 if I'm not wrong ha huwa 95 rũgendo rwa Isiraeli no rĩo rũgeigua twarũga rwa kuma Misiri tondũ twaina kĩbungo kĩa mbere tũgũthiĩ kĩbungo kĩa namba 4 gĩti ibungo igĩrĩ no ibungo igĩrĩ nĩguo tũkũina kĩa mbere coka tuine namba 4 nĩguo rũgendo rwa Isiraeli rwa kuma Misiri Jehova rũtongoririe ndũrĩrĩ ikĩmaka makinya iria-inĩ itune rĩgĩtuĩka njĩra nyũmũ Miriamu mũirĩtu warĩ wa nyina na Musa akĩra airĩtu arĩa angĩ goca ai Jehova nĩarũndĩte Firaũni rũya karikataiga na ni hero ngenyerete muno ina gwatiriri teithania yole oinywe o mundu na uria ungi maundu-ini maria mothe mari muhinyagiriria muhingie watho ria Jesu amwathite Paulo nerire kanitha wa Galatia andu aria mendete Jesu ni mambite miri yao muti iguru na merirĩria mayo ona mwirori wakwa nĩ tũrĩũka haha rĩmwe tuge ũmũthĩ tũtiraria nĩ kũina tũke tuine oro ũguo tũhorire tũtaina ndarama tũtaina kĩndũ tuinire Ngai nyĩmbo ici cia roho mutheru cia roho mutheru ciahetwo mũndũ ũtarĩ mũthomu nĩ roho tucine na akandĩka na akakuti nginya Bible verse mũndũ ũcio nĩ ahetwo horo mwega mũno tucine ũguo tondũ andũ aingĩ matiũĩ Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ worship nĩ kĩrĩ worship ya Gĩkũyũ gũtirĩ ndiũĩ thĩ ĩno yothe ona kũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Nigeria they have the best worship but ndiũĩ kana no makuhĩrĩrie worship ya nyĩmbo cia Gĩkũyũ matingĩkuhĩrĩria niĩ nĩ ndĩmĩendete na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na worship njega no andũ aingĩ makiugaga tũtikĩrĩ ĩtekwĩgũmĩrwo o ũguo igua twaina o ũguo kahora ndakorwo kaigua mũndũ nginya nĩita maithori arikĩrĩtie ũhoro-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũtuguo nĩ roho mũndũ ũcio akaigua rĩu nĩ aingĩra amezama mwĩrori wakwa nĩ thengio mũno nĩ ũguo watũthikĩrĩria na watwĩrorera Ngai wa muoyo akũrathime na akwende mũno ũririkane hau gũshare na gũcomment ũndũ ũrĩa ũngĩenda tũcenjie gũkũ kana ũngĩenda twarĩrie gũkũ ndeto icio no ikorwo ci cia bata mũno tondũ ngwĩraga we wĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa channel ĩno na nĩ ngũhoyagĩra Ngai mũno akũrathime na agũteithie mũno mũgĩthiĩ na mbere na gũtũsupport na njĩra o ciothe either physically financially no horo cyo kũrĩ mwega na mũigua ndungata ya Ngai Dr. Reverend Daudi wa tene nĩ mũtungatĩri onake ũngĩmũikiria tũĩ hau rĩ ndangĩthũra no nĩ ũrĩa ũngĩhotithia ti kũhoya arahoya aca gatuone na thĩna o wothe aca ona ũngĩaga kũmũikiria kĩndũ oro ũguo twaria ndeto icio watwĩrorera nĩ wakorwo wĩkĩte ũndũ wa bata mũno.